Twĩ haha twĩna bwana Irũngũ Nyakera. Irũngũ Nyakera arĩ PS thĩinĩ wa Ministry ya Transport. Twĩ haha twĩna Waithera Mũithĩrania na twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kũrĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Reke twambĩrĩrie cia kwaria cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ikinya rĩa thirikari ya Nairobi rĩa kũgiria ngari cia ũkui wa mũingĩ kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ rĩrarũgamirio kwa ihinda. No ona kũrĩ oro ũguo, ene ngari ici maraheirwo mweri ũmwe mebange ũrĩa marĩramataga ngari ciao kana thirikari ya Nairobi ĩthingate ũramati wacio. Gavana wa Nairobi Mike Sonko araugire oire ikinya rĩrĩ nĩgetha maunanĩre njũng'wa, kana aroire ikinya rĩrĩ nĩgetha maunanĩre njũng'wa na anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui, gũkũ akĩanĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũbatara ihinda nĩguo ũkinyanĩrio. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma gwĩ Wainaina wa Kĩariĩ, coke tũwarĩrĩrie. Thutha wa gũkorwo na ihinda iritũ mũthenya wa ira, rĩu athii arĩa marutagĩra wĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gavana Mike Sonko kũrũgamia mũkana wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgirio kũingĩra gatagatĩ ga taũni ya Nairobi. Thitĩnji-inĩ ya matatũ ya Ngara, Mũthurwa na gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ kuma na ũtiganu mũnene na mũthenya wa ira, matatũ igĩcokereria mĩhang'o-inĩ ya ũkui kũrĩa ikuagĩra gatagatĩ ga taũni ya Nairobi. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a sacco cia ene matatũ kĩroko kĩa ũmũthĩ wabici-inĩ yake, Sonko augire atĩ mũbango wa kũnyihia mũthianĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ ũrabatara ihinda ũngĩgakinyanĩrio, kuona andũ aingĩ nĩ marahatĩrĩrĩka kumana na itua rĩa kũingata matatũ gatagatĩ ka taũni. I have noted with deep concern the plight of Nairobi residents as a result of the ban, and hereby announce that the full implementation of this directive has been suspended with immediate effect. No mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a SACCOS kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ meranĩire gwathĩkĩra itua rĩa gavana rĩa gwĩtĩkĩria SACCO gũkorwo na ngari ithatũ iria irĩkuagĩra thitĩnji-inĩ gatagatĩ wa taũni igeria-inĩ rĩa kũnyihia mũthianĩro wa ngari. He maũndũ maingĩ mũno twetĩkanĩria, nĩ twakorwo na memorandum of understanding ya gwĩcommit ta association atĩ nĩ tũkũrutĩra Nairobians wĩra wa kũ decongest taũni ĩno ya Nairobi. Thirikari ya Nairobi yanageria kũingata ngari maita makĩra o merĩ gatagatĩ wa taũni, no gũtirĩ kwagĩa na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩ mabũrũri marĩa thirikari ya Nairobi ĩrageria gũkobia mekĩte nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Haha tũkaringithania mũciĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda na Dubai. Mũciĩ-inĩ wa Kigali Rwanda, ngari cia ũkui wa mũingĩ ikoragwo rungu rwa kĩama kĩmwe, mũgarũ na gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa ngari cia ũkui irĩ rungu rwa SACCOS itiganĩte. Thĩinĩ wa Kigali, o ngari ĩrĩ na ndagĩka iria ihetwo nĩguo ĩkorwo ĩgĩkua na kuma thitĩnji-inĩ, kũrĩa ndagĩka ciathira na ndĩrĩ na thii no nginya yehere. No nakuo mũciĩ-inĩ wa Dubai kũrĩ na ũtiganu mũnene, kũrĩa kũrĩ na njĩra nyingĩ cia gũkua athii hamwe nacio mũgithi, ndege na ngari, na ũguo athii marĩ na njĩra nyingĩ cia kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. No mwena-inĩ wa wathii hamwe na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Nairobi marĩ na mawoni matiganĩte, gũkũ amwe makĩnyita mbaru itua rĩa thirikari ya kaunti, gũkũ amwe makiuga nĩ ĩrathararia mawĩra mao makĩringithania na mũthenya wa ira, magĩtara hathara kuona gũtirarĩ na andũ aingĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Wĩra ti mwega ũguo mũthĩ, mũthĩ gũtirĩ na burũti andũ, andũ nĩ maranogire mũno. Ibatiĩ gũkorwo igĩkuĩrwo oro Nairobi na gũkorwo na mũtaratara mwega wa mĩrutĩre ya wĩra. Gatagatĩ wa taũni ya Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na ũtiganu na mũthenya wa ira ũrĩa kũrahanaga. Ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ cigĩtĩkĩrio kũingĩra na gũkuĩra o harĩa cirakoragwo cigĩkuĩra hau kabere. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, kĩhonia kĩa mũthianĩro wa ngari gatagatĩ wa taũni ya Nairobi gĩgakorwo gĩgĩkinyanĩrio rĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Haya, kĩũria kĩrĩa kĩnene haha nĩ atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa jamu iria ikoragwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi rĩ, we wĩ ta mwĩroreri witũ ũkuona arĩ kĩ? Kĩhonia kĩa jamu iria tũkoragwo twĩ nacio thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi ũkuona tarĩ nĩ kĩ? Tondũ hena experiment nyingĩ mũno ciĩkĩtwo cia kũgeria kũnina jamu ĩno, no tũtirĩ tuona undu ona umwe ugacirite. Ni twakire barabara ya ciringi bilioni 20 tumitaga super highway Thika Road, no ona riu kuringana na uria ndakwira haria ni ati bado andu mateangaga mathaa maingi muno na gukorwo ukiura mbeca nyingi muno thiini wa jamu ici iria tukoragwo twina cio thiini wa mucii wa Nairobi. Na nguririkania atiriri, turi oro hau thiini wa rugano ruu ri, ngari ithatu peke yake nicio riu ciritikagirio kuma sako imwe, nicio ciritikagirio kuingira thiini wa mucii wa Nairobi. Undu ucio ni ukurehe solution ii kana undu ni confusion nyingi muno makiria igukorwo ikirehe. Tuhurire thimu namba ni 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kihonia kia jamu ya mucii wa Nairobi ri niki? Na ngwenda kwanjiriria nawe Bwana Nyakera tondu ni urutite wira thiini wa Ministry ya Transport. Wa mbere twambe twiyurie atiriri kamwiro na tukinyite he solution. Thina ri ikoragwo ni mitugo itu i, ikoragwo ni barabara nini, ikoragwo ni ngari nyingi muno i, kana niki? Ke nyambe njuge no rute Sonko mahitia ni experiment iyo, na keri ni uguo kuga kuga he ni yageririo na ni maheo mweri umwe ni kugerio ringi tondu mibango yothe iho. Umuthi uyu ona Thika Road tungimiongerera lane ingĩ 5 thutha wa mwaka traffic ikuhana o ũrĩa ĩhana ũmũthĩ. Tondu thĩna ti thĩna ũkoragwo ũhoro-inĩ wa public transport. Tondu wako public transport gũtirĩ ĩrĩa bange wega, andũ no magũthiĩ na mbere kũhũthĩra ngari ciao. Tondũ niĩ nawe ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrauga handũ ha kũingĩra matatũ rĩ, tondũ rĩ sure ũgũkinya atĩa, ĩgũka thaa cigana, kana mũkũigwo kũ, ũkũrĩhio atĩa, kana nĩ ũkũhũrĩrwo kuo, ũkauga ke niĩ hũthĩre ngari yakwa. Kũndũ kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa wonaga nginya mena andũ aingĩ gũtũkĩra China, Japan, America, kũrĩa kũngĩ wonaga traffic yao ĩ nini nĩ ũndũ wa public transport. Na nĩkĩo ta thirikari rĩrĩa twarĩ ndarĩ kũrĩa transport twambĩrĩirie agency ĩrĩa ĩtagwo NAMATA, Nairobi Area Metropolitan Transport Authority. NAMATA yarugũririo nĩ thirikari nene na the county governments cia makaunti marĩa mathiũrũrũkĩirie Nairobi mothe 5 gũka hamwe magacaina MOU. MOU ya kuga ũhoro wa transport ni devolved function. No gũtuĩka Nairobi nĩyo the center of government, mati county ĩiki ndĩngĩhota kũrora ũhoro wa transport, na nĩkĩo rĩu ciagĩũkaga ciothe hamwe. Na guoka ũhoro wa transport ya NAMATA rĩ, yarĩ ũhoro wa buses ya BRT. Ĩkauga rĩu nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkua andũ aingĩ makĩria, nĩ atĩa tũngĩhota gũtũma andũ matige ngari ciao mĩciĩ, maingĩre ĩyo public transport. Na ona tũkĩaragia ũhoro wa BRT tayari twarĩ acerere, tondũ Nairobi ũmũthĩ during the day kwĩna andũ makĩria ya milioni 7 arĩa makoragwo kuo mũthenya. Na mabũrũri maingĩ by the time makinyaga andũ milioni 4 tayari nĩ mathũgĩtio na kuma BRT magathiĩ ũhoro wa mũgithi. Koguo na tũgĩthondekaga ũhoro tũkĩaragia ũhoro wa mbathi tayari ona tũrĩ acerere. Arabu hau ndĩ ndaigua Sonko harĩa gwetire atĩ andũ masako magĩrĩire mebange, tima tondũ magĩrĩire gũbangwo. Nĩ ũhoro wa county kana thirikari nene ĩgoka na mĩbango, na mĩbango ĩyo ĩrĩho. Tondũ rĩu ũngĩra niĩ ndĩna sako yakwa njĩrwo ndĩbange rĩ, ngwĩbanga atĩa? Na niĩ ndirĩ na the entire planning. So fulani ĩrĩho, thĩna nĩ implementation. Public transport system ta rĩu ndĩrarora harĩa mbica ĩno ĩ haha ũguo, gũkũ nĩ Nyarugongo stage. Nyarugongo stage na nĩ twaigua Wainaina wakĩaria hau agĩtwerethera rĩ, ĩ kũrĩa bũrũri wa Rwanda, city ya Kigali. Ũkona haha hena order nyingĩ mũno waharora. Twaigua atĩrĩrĩ, gũtirĩ ngari ĩrũgamaga makĩria ya mahinda marĩa ĩhetwo, kana ngari nĩ ĩiyũrĩtie, kana ngari nĩ ĩkuĩte, kana ndĩkuĩte, ngari ĩyo no nginya yehere hau stage. Niĩ ngũririkana gwitũ Kaguĩ ndĩ mwana atĩ ngari yaheagwo ndagĩka 10 Kana nĩ kũiyũria kana ndĩkũiyũria nĩ gũthiĩ kũiyũragĩria na kũu mbere no no nginya yeherio. Koguo thĩna witũ nĩ mĩtugo itũ Waithera. Nĩ mĩtugo na kwaga kũbangĩrwo. Ta ũrĩa ndĩraigua Wanyakera akĩgeria kuga rĩ, tũngĩtĩkĩrio ta rĩu ndĩrona makĩrwo o sacco ĩingĩragie ngari ithatũ rĩ, mĩtugo itũ ĩgũke twĩre atĩrĩrĩ, rĩu niĩ sacco ĩrĩa yakwa ĩrarĩ na ngari 20 rĩ, tũgũci split ituĩke sacco ingĩ ithano, tũrĩingĩragia ngari o ta icio ithatũ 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 o sacco o sacco. Koguo wa mbere mĩtugo itũ nĩ mĩhĩtanu, no nacio systems citũ cia kũ-implement kaũndũ karĩa kahĩtũkio rĩ, igakorwo nacio nĩ ciogomagio kaingĩ mũno. Nĩ tũiheaga mahoro maingĩ mũno ma kuogomia. Otherwise rĩ, Rwanda nĩkũ? Rwanda githĩ to haha across nĩ bũrũri wa mũndũ mũirũ ta ithuĩ, na tũtirauga rĩu atĩ na tũrakobia mabũrũri ma nanja arĩa manahota kumagara tũgathiĩ mabũrũri me kũraihu rĩ, nĩ tũthiaga tũkona system ĩyo ĩkĩruta wĩra. It can also work here. Twerwo bathi ta icio tũrerwo nĩ tuonire ciacorerwo marangi matune atĩ nĩ kũrĩa irĩgeragĩra, ĩrĩũkaga ĩkarũgama ta ĩyo ũrauga ya kwanyu Kagui, ndagĩka ithano mũndũ akaingĩra, oĩ bathi ĩno ndaingĩra rĩ, ĩrĩrũgama Karen. Aingĩ ona matihũthagĩra mbeca cash, ona itikoragwo na makanga, ũingĩraga ũgakorwo ndereba na gakandi gaku ũkahutithia handũ gakaruta okorwo ũkũrutagwo kĩbaũ kana nĩ 50, we ũgaikara thĩ starehe ciaku, ngari ĩyo ĩgathiĩ ĩgagũtwara stage ĩrĩa ũgũthiaga. Korwo system citũ na mĩbango ĩrĩa tũkoragwo tũbangĩte no ĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtarĩ kuogomia, gũtegwĩkĩra ungumania, no tũhote kwĩbanga mũciĩ witũ wa Nairobi ũthakare, ona rĩrĩa ageni moka magatigaga kuona ta moka maingĩrio kũndũ icagi thĩinĩ kana slum thĩinĩ. O ũguo tũmĩtaga city atĩ ng'emu mũno ĩtambũrĩkanĩte, mabũrũri maingĩ nĩ meri, andũ a mabũrũri maingĩ nĩ meriragĩria gũka Nairobi gatagatĩ tondũ nĩ maiguaga ũrĩa ĩthaka na ĩ maũndũ maingĩ ma mothii wa na mbere. Moka gũkũ rĩ, angĩũka agerere barabara ta cia Tomboya na Manama, aume atee kĩratũ, kĩbeti, thaa, thimũ, onayo ngĩmoria matihotaga gũkuruhana na gũkũ. Mũndũ akĩneneha nĩ ambagĩria kũigua ngunyĩrĩrĩ agĩthiĩ akĩhihinyanaga na andũ. No korwo no tũhote system citũ ciagathĩkwo igaikara wega, in fact our city would be the best. Wa mbere niĩ ndingĩrwo no ngũmenyaga mũithĩrania no nĩarĩgũtheca no arĩtheca mũira nĩ ũrũmanaga kara na rĩu ndimũrũmũ no we no ngũrũma. Thĩna witũ nĩ mĩtugo mheshimiwa, kana nĩ planning ya thirikari? Reka njiguithanie na mũithĩrania 101%. Culture itu, attitude itu is the biggest problem. Na njoke ndirikane na former PS, you know, hatirĩ ũhoro wa atĩ wa SACCOs kwĩbanga, nĩ kũbangwo, and we must obey the law. Na law ĩyo nayo na no njokerete rĩngĩ na ũkugĩte hau mbere, the problem also is when it comes that ũhoro wa traffic wauma hau, ũhoro wa igoti, judiciary is a problem. Ngakũhe mwana wa haha Parkland haha kana Westland haha ndiũĩ ũrĩa ndĩretaga roundabout ĩyo rĩ, stage ĩrĩa yakirwo haha mwena ũyũ rĩ, ũgũkora stage thĩinĩ gũtirĩ ngari, no mabangĩte bara maumĩrĩtie mũtũ ũyũ akaumĩria mũtũ ũyũ akaumĩria mũtũ ũyũ makĩhũraga inegene, ũgakora that rĩu nĩ mahinga bara ya mũndũ gũthiaga kũrĩa gũthiaga, na stage thĩinĩ rĩ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ. Borithi arĩa megũka hau kana mangĩkorwo me hau rĩ, o nĩ cash cash, no kwara rũhĩ, no kwara rũhĩ. Ũngĩrora culture ĩrĩa twĩ nayo, mũthigari kĩndũ kĩa mbere arũgamia ngari ambaga kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtia driving license. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio tondũ nĩ akĩrehire ngari nginya akinya hau rĩ, priority is not driving license, ũceke nĩ wambe ũrore. Na ngũkwĩra niĩ tondũ driving license yakwa ndũire 1972, mũthigari angĩakũrũgamirie ũguo arĩ o harĩa mbere, ambaga kũrũgama akwĩra akia matawa, hũra dim, hũra signal, ĩkĩra wiper, akauma hau ategũkwaria agoka thutha, akwĩra kinya brake, akona brake light, akwĩra ĩkĩra parking, akona number plate nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrakana, agacoka agoka agakwĩra ĩkĩra hand brake na ume nja, agathukia thukia ngari ũkaigua ĩna kĩ. Maũndũ mau mothe matiroragwo. Ũmũthĩ ũrakora ngari ĩrahũtũka nginya ĩrahũtũka, ũgakora atĩ center board, I mean stand cia magũrũ rĩ nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ. Mũndũ ũcio ũngĩ arathiĩ kũraga andũ, athiĩ kũraga andũ. You see, sheria ĩrĩa ĩkuo o ta ũrĩa former PS auga haha rĩ, ndandũ no mũhaka mabangĩrwo. Na kũbangĩrwo rĩ, ni it is very simple. Ta ũngĩthiĩ kuma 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 airport rĩ, bathi o yothe nĩ kĩĩ gĩkũgiria bara icio ciĩ thĩ twĩkĩre bara ingĩ igũrũ? Very simple. Angĩkorwo nĩ tũraka reri na thikũ cigana ũna, gwĩkĩra pira gwĩkĩra pira gwĩkĩra pira bara ĩkambatio kĩ igũrũ rĩ, thirikari yake bara igũkorwo ingĩ ciĩ igũrũ ta ũrĩa ndĩronire America. Na bara icio cia igũrũ igatuĩka nĩ cia national government. Wenda kũgera ici cia thigara no ĩrĩa ya kũrĩa igũrũ ya America ona gũtirĩ mũndũ wa gũgwĩtia igoti. Ngari yaku nĩ njĩkĩre sticker. Watonya ũguo computer ĩkanyita ĩgatũma akaunti-inĩ yaku. Hatarĩ mũndũ mũrathĩnagia nake. I agree planning is the biggest problem. He mĩgithi ĩtagwo Trump. Nĩ ũthiĩte New Zealand, ũgathiĩ Italy, ũkona haha baranda-inĩ ya nduka rĩ, haha rĩ, nĩho karagera. Na gũtirĩ accident na gũtirĩ kĩ. Kũndũ kũmwe ta Switzerland rĩ, mũndũ ndarĩhaga. Nĩ county ĩyo city ĩyo. Ũgoka ũkahaica ĩgakũiga next stage hau, na ĩroka 2 minutes kana 3 minutes. Ĩgakũiga stage hau, kaiga ũcio ũngĩ stage hau, kaiga ũcio stage hau, na gũtirĩ kũrĩha. Mũkahũthia. But now, problem ĩrĩa twĩ nayo, culture itũ onayo, ĩno rating ya andũ arĩa marakua pahia nĩ kĩ? I think the PS can tell us. Twakinya 4,000 people gũkua nĩ ũndũ wa accident. Rĩrĩa crashes cioragire andũ anga 1,000 na kĩ, kũngĩtuĩka ũndũ mũnene mũno he bũrũri, na he thĩ yothe nene. Andũ 4,000, mweri ũmwe na andũ 4,000 they are dying 1 year nĩ ũndũ wa accident. Na ũmenye effect yayo na former PS no atwĩre. Don't see those 4,000 people dying. Rora mwithirania nĩ atũtiga. Ena ciana, nĩ arĩ na mũthuri, nĩ arĩ na andũ ateithagia. Impact ya problem ĩrĩa tiga thutha rĩ, ĩigana atĩa? Tũraria kĩndũ about maybe 20, 30,000 per year. Nĩ matuĩka kĩ? Affected. Ciana icio nocio iraga atari ciana icio ciatigwo igatonya maũndũ-inĩ matarĩ kĩ? Matarĩ mega. This is very very serious. Wauga hena agency ndĩrenda tũrĩkie ũndũ ũyũ. Wauga hena agency ĩtagwo Namata. Namata. Koguo kũringana nawe rĩ, nĩgetha ũtũhe the final word on this rĩ, solution implementation ya recommendation iria cikoragwo ciekirwo nĩ Namata ĩno rĩ, kana ciĩkĩtwo nĩ Namata ĩno rĩ, cingĩ implement ũrĩa tũkũgĩa na thĩna ũyũ nĩ ũgũthira? Ĩĩ nĩ nĩwona ũguo gũkũgwetagĩra rĩ, tũkinyĩtie andũ kĩndũ 7 milioni. Na rĩrĩa twarĩ 4 milioni rĩ, tayarĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mbathi icio. Na ũguo gũkũgwetagwo nĩwona gathĩna ka nĩwona ũguo tũkugaga atĩ mbathi ĩgoka ĩkarũgama andũ makaingĩra ĩkaheo ndagĩka 5 ĩgathiĩ. Ĩyo ĩngĩ that can only work wakorwo kambuni ĩrĩa nyene nĩ ĩmwe. Koguo ndũramaka atĩ mbathi ĩno yaga kuoya mũndũ rĩ, ũcio ũngĩ akuoyo bado no mbathi yanyu. Na ũguo nĩguo BRT ĩrutaga. Tondũ rĩu ũgakorwo ta niĩ kambuni yakwa kana niĩ kĩene nĩ hetwo Thika Road, tuge Thika Road line 4 kuma o Thika kana Ruiru all the way to Kencom, all the way ĩgathiĩ Ngong Road. Koguo mbathi icio nĩ cigũkorwo cimenyekanĩte ũĩ harĩa Gĩthũrai ĩrĩgeraga 8:15, wagera 8:15 hena ĩngĩ ĩreka 8:17 o ũguo. Koguo mbathi ĩyo nayo ĩrĩhagwo ĩrĩhagwo nĩ we mwene kana thirikari ĩkaheanaga subsidy kanini. No the initiatives iria ciarĩ cia Namata, you see it is Namata nĩ institution, yeah. Na ũkona nĩ ũndũ yarĩ national hamwe na county government, kũu nĩkuo mbia ona iria ciraheanwo nĩ cirakombwo cia public transport cirathi hau. No wakorwo mũndũ agoka ta mũteti, yeah, agoka akaona Namata mĩbango ĩno yayo rĩ ĩgũkinyanĩra na mĩaka 10, yeah, no niĩ mĩaka 10 ndigũkorwo gũkũ. Koguo rĩ nĩguo nyoneke he kaũndũ ndeka rĩ, gwĩka kaũndũ different na karĩa Namata ĩreka, yeah. Koguo what do we do? We kill Namata, yeah, tondũ mĩbango ĩrĩa yothe ĩkoretwo twabangire ya Namata yarĩ very clear. The BRT system across the five lines nĩtwabangĩte raini 5 tu kwambĩrĩria kũrora the rail system. Kwĩna ĩno ya kuma yumĩte airport Syokimau ĩgoka Imaradaima ĩgoka taũni ĩgathiĩ ĩgakĩra Kĩbĩra ĩgathiĩ nginya Kikuyu, harĩa kuma Imaradaima ĩgacoka ũguo nginya Ruiru, Thika. That is just one route, yeah, for rail, which now needs yeherio harehwo ĩngĩ, just strengthening nĩguo ũhote gũkorwo na light rail for example. So Planning ĩho, implementation nĩ ĩrakorwo na thĩna, na tũngĩ institutionalize decisions nĩguo citigakorwo nĩ individuals mara make decisions, ikorwo nĩ institutions, then nĩho tũkũhota gũthiĩ na mbere. Kanyonge Joshua kamwe Kamau. tu ndahũtũkĩtie twahũtũkĩtie. 30 seconds. Ndĩ 30 seconds. director rĩ wa stadium management board, ngwĩciria bwana PS no ũririkane, maybe that time I was a director there. Na nĩ twarĩ na proposal yokĩte na tũkĩmĩhũtũkia atĩ Kasarani, mũgithi ume Kasarani, kũthondekwo stage nene mũno, kũthondekwo supermarket, kũthondekwo ATM, kũthondekwo bengi, andũ mauma na kũrĩa maigwo hau rĩ, you can do your services in the bank, you can have your tea, mũgithi ũgoka ũkamuoya kuma hau, ũkamũtwara rĩu town, ĩka branch town kũrĩa ũgwĩka atĩa, kũrĩa ũgũthiĩ towns-inĩ ciothe. Centers, are you seeing? And it was a very good thing, na ĩhe stadium mbeca nyingĩ mũno na ĩmateithie mũno makĩria. No ũndũ ũngĩbangwo ũguo toguo former PS auga, kũrĩ mũndũ ũkoragwo wonete mbere na akamenya ũrĩa ekũhĩngĩca nĩgetha benefit we as a person. Joshua Kamau akauga atiriri, nigetha turikiririe ndereti ĩno, mĩtugo itũ nĩyo mĩũru na ta thigari bata wao no kuoya mbeca, ndereba na makanga ona makiuna watho matiramaka tondũ nĩ moĩ mũthigari oka no mbeca ekuoya. Koguo mĩtugo itũ hamwe na planning. Nake Alicia Nyagũthiĩ rĩ akauga atĩrĩrĩ, Kenya ona mũkiuga ũhoro wa ũkuani, first mwambe mũnine ungumania, ona kwĩna thĩna wa transport, aici acio me mbunge mumanine biũ mwake barabara wega. Mwĩrĩkie kara mũhuko na ũkĩongagĩrĩra hau rĩ, he mũthuri atwĩraga ciaca mbaya maisha mbaya. Ndaigua former PS auga atĩrĩrĩ, mũteti nĩ aingĩrĩra ũndũ ũyũ na nĩ arenda kwĩheithia ngumo na nĩ ona ndegũkinyanĩria ihinda rĩrĩa programu ĩno yagĩrĩirwo kana tabarĩra ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra, agoka agathoronjania maũndũ. Ũcio nĩ mũteti ũtarĩ na kĩoneki kĩa rũciũ rwa bũrũri. Ambunge nao rĩ rĩu nĩ mokereire andĩki a mohoro makiuga nĩ makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ kumana na ũrĩa makoretwo makĩmũrĩka mũtaratara wa watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ ambunge. Magĩtetera mũtatara ũyũ wa watho, ambunge aya maugĩte ũrongoreirie gwĩkĩra hinya kamĩtĩ ya PSC kana Public Service Commission nĩguo Parliamentary Service Commission nĩguo kũmĩhotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo hatarĩ mũhĩnga o wothe. Maya mokĩte o rĩrĩ mateta mathiĩte na mbere kũrekererio igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa honge cia thirikari o ũndũ ũmwe na kaunti citiganĩte. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Nũngari wa Kamau. The whole world, the whole country is being misinformed that the Parliamentary Service Commission is about greed. All agree to support this bill and make sure it passes? Say aye. Nĩguo kuma thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri hĩndĩ ithomo rĩa gatatũ rĩa kwarĩrĩria mũtaratara wa watho wĩgiĩ nyongera ya mĩcara kũrĩ ambunge gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani-inĩ mũingĩ. There's no act like that, Mr. Speaker, sir. In fact, matukuya na mang'ũrĩ maya mothe ma mbunge makiumana na kĩrĩa mekugaga nĩ ikinya rĩandĩki a mohoro rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa watho. I wonder how the media wants to degrade members of parliament and the institution of parliament. It's imperative for Kenyans to know that the kind of journalists and the media houses we are dealing with today, as the leader of minority has said, are people who dwell on what is sensational, what will sell their newspapers, and I am... Mũmbunge thutha wa ũrĩa ũngĩ monekana magĩtetera watho ũyũ na njĩra nene gũkũ makiuga ndũgũkorwo ũkĩhutia ndeto ĩgiĩ mĩcara ona kana kũhang'ĩra nda ciao, no kĩrĩa marongoreirie nĩ gwĩkĩra hinya kamĩtĩ ya ũtungata wa mbunge kana Parliamentary Service Commission, no ti maũndũ marĩa makoretwo makĩandĩkwo. I think it's important for members of the public to understand the import of this Parliamentary Service Commission bill, that it has nothing and absolutely nothing to do with our salaries. Waandishi wa magazeti nchini Kenya wamechukua iwe jukumu lao kila wakati kuzungumzia mambo ya hili jumba la bunge, lakini wakiandika habari kuhusu bunge hili wanaipotosha hiyo habari kila wakati. Na mũrũgamo ũmwe makinyagĩrĩria thĩ mĩrutĩre ya wĩra yandĩki a mohoro gũkũ makiuga ndeto iria makoretwo makĩrekereria nĩ matũhũhũ na mũhuhu mũtheri ũtarĩ na mũthingi o wothe. They can try to weaken us, but Mr. Speaker, I urge all members of parliament to stand up and defend our position. If this house... Rĩu thĩna nĩ ithuĩ andũ a media nĩ ithuĩ tũratuĩka twandĩkaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndathoma ngathĩti haha yugĩte atĩ nginya kina Mbadi marauga Uhuru na Raila nĩ mamisleadĩtwo nĩ media ũhoro wĩgiĩ biru ĩno. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ o marutaga information kuma kwĩ media kana matwaragĩrwo biru icio magathoma o enyewe? Well, reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, and this is the truth na ngoretwo ngiuga mũno rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, we have three political party very strong. One, ĩrĩa ĩtongoretie nĩ Jubilee, is a political party. Second is ODM. Third political party, it is media. Media is a political party. Political party 100%. Noyo ĩkoragwo nĩ ya rumors ikoragwo ta maũndũ. It is not in the grassroots. Tondũ ĩcagũragwo na ndĩrĩ andũ grassroots. It is true. I'm a politician. Nĩ tũrĩ andũ grassroots. I'm a politician. I know what I go through, and I will confess that through the media. I know. Not here. Na ikona nyendete gũkũ mũno makĩria. No Tondũ gũkũ kwĩna ndirĩ problem. kwĩna ũhoro wa mĩcara kana gũtirĩ? Ndambotiga nĩ ndoka hau. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ. Twambe tũrumio. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ. I like this media here tondũ niĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũthĩnagia na gũtirĩ corruption. Go in the grassroots, my friend. I'm telling you before my God in heaven. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho atĩ ũtarĩ mbeca ũguo ũhoro waku ũkwandĩkwo different. Megũtũmĩrwo no ateti akahũra ũrĩa ũngĩ through other means. Na ũhoro ũcio ũgacoka gũcontrolĩka ũgakorwo wĩ damage nene mũno makĩria. That's the truth. We must be honest by ourselves. Ona maũndũ maya maya mandĩka tondũ nani ndanaria rĩ, ũgakora maũndũ mau rĩ nĩ magarũrwo, mararehwo in a different fashion na mbeca. Ũhoro wa kuongerera mũcara rĩ, let me tell you, I ndikoretwo ndĩ kuo na nĩ ngũ catch up menye exactly what is going on. But I want to tell you, he culture tũkwenda gũteithĩrĩria mũno makĩria. Andũ aitũ no ma understand mũjumbe wĩra wake in the constituency nĩ wĩra ũrĩkũ. Tondũ when you put an MP pressure, mathiko mothe nĩwe, kĩ gĩothe nĩwe, kũrũnji cassette nĩwe, kũrũnji kĩ gĩothe nĩwe. Let me tell you, arĩa weak megũthiĩ direction ĩngĩ magetha kĩ. Na ĩko igua gwakinya nginya kwĩna corruption ĩrekwo kĩ. Na niĩ njũkaga nga confirm ngakwĩra, yes, there is a problem even there, even there. But ũngĩrora wega rĩ, ũrore wĩra wa mũjumbe rĩ, it's a problem. And a big problem. Na rĩu rĩ, mĩcara ĩno yatuĩka kuongererwo na kĩ na kĩ rĩ, ndĩra justify wega ona nĩ media mauge nĩ mũcara ũrĩkũ ũrongererwo. Is it allowance? Is it sitting allowance? What is it? People have been added. Ũcoke ũnyite kĩndũ kĩmwe. It is true, I agree. Kũrĩ andũ mokire mbunge, they came with the purpose ya gũthondeka mbeca. Kũrĩ andũ mokire mbunge, motive yao nĩ kũ lead, nĩ gũtongoria andũ. Tondũ mena mwĩto wa mũthemba ũrĩkũ. Koguo kũndũ kũu gũtingĩaga andũ different, no tũtingĩ condemn andũ othe. Nĩ ndaigua mũndũ haha watũma message akĩrumana haha, akĩruma ambunge. Ambe we mwenyewe ambe erume. Tondũ mũjumbe ti gwĩcagũra ecagũrire. We nĩwe botiga, we nĩwe wecagũrire. Nĩwe wacagũrire ajumbe arĩkũ. Mũkũruma ajumbe na no inyuĩ mũgũca. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũgĩthiĩ election, githĩ ndiarĩ haha nawe? Ndaugire atĩa? Nderire andũ nginya niĩ mũnjeke ground. Akorwo ndireka wega ndũkanjagũ. Tũtingĩtua atĩ tũtiũĩ ũrĩa tũreka ũcagũre mũndũ ũcoke ningĩ ũkambĩrĩria kuga no wacagũrire ũyũ. Nĩ wauga point njega mũno atĩ ũkĩnegenio nĩ ũrĩa wacagũrire ũthiĩ gĩcicio-inĩ wambe wĩyone. Wambe wĩyone. Tondũ nĩwe waikirie kura. Ũguo mbunge ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩhana o society ĩrĩa twĩ nayo. Exactly. Ũcoke wongerere hau uge atĩrĩrĩ, SRC yerire mbunge atĩrĩrĩ, ici nĩcio mbeca iria bũrũri ũngĩhota kũmũrĩha. No tondũ mwandĩkĩtwo nĩ mũingĩ rĩ, niĩ no njĩre ambunge atĩrĩrĩ, mũticoke mũingĩ-inĩ. Mũmwĩre tũtiraigua tũiganĩire na mbeca iria twĩ nacio. Twĩrei mũkwenda tuongererwo mbeca cigana atĩa. Twetherei mbia cia gũkaga kũmũhe. No nĩ twambe tũcoke harĩa he media. Tondũ hĩndĩ ciothe nyonaga atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ ta inegene rĩaingĩha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ, media nĩyo yerekagĩrio mbara. Tondũ rĩrĩ, hena thĩna thĩinĩ wa media? Hatirĩ thĩna thĩinĩ wa media. Kamaru nĩainĩte atĩrĩrĩ, may his soul rest in peace. Ndũkamene mwaria njarie. Ngeri metumũragwo rĩrĩa ĩkĩ? Rĩrĩa ĩhiũ. Koguo ciarĩrĩrio harĩa na nĩũĩ mbunge rĩu ona tũkĩmĩonaga live. Whether we later write kana nĩ tũgũka haha ũmĩ report kana tiguo, mũingĩ nĩ ũrona. Rĩu andũ aitũ nĩ makinyagĩrwo nĩ information ĩhiũ very fast ona makĩhũthĩra gadgets cia thikũ ici. Nĩ marahota kũrũmĩrĩra makamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na mũmbunge aririkanage atĩrĩrĩ, he or she is a newsmaker. Ende kana ndende no nginya tũrĩmũrũmĩrĩra tũmũkame kaũhoro tũmenye ũrĩa areciria na ũrĩa arenda. Na mũmbunge ũcio akĩaria rĩ, tũtiroraga o ciugo iria irauma kanua gake. Nĩkĩo Jumwa arorirwo akĩonwo atĩrĩ, tiga gũtheka tu rĩ, wĩ mumbĩkĩra kĩ? Tondũ mwandĩki wa mohoro rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa andĩkĩirwo, ũrĩa properly trained. Na o toguo mheshimiwa arauga thĩinĩ wa mbunge kwĩna andũ amwe oru Mokire moe nĩ marĩia. Marakora Uhuru ahingire marima mo. Rĩu arageria kwĩgarũra na gũkũ, akageria kwĩgarũra na gũkũ, akarigwo nĩ kũrĩa ekũrora, akamenya harĩa angĩrora. No gathebũ karĩa oĩ ka bũrũri ithuothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra. Even in among us, among andĩki a mohoro, among andũ a mohoro, no gũtingĩaga, mũciĩ wĩragwo ndwagaga kĩongo mbaya. Gũtingĩaga kamwe twĩrĩ tũru. Gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki. Oh, exactly. That's the point. No rĩu rĩ, tũtigĩtiga kwandĩka rĩrĩa marenda gũtũbora, tũtirĩkira tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mũgambo wa mũingĩ. But I still challenge them. Angĩkorwo matiraiganwo nĩ kĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa mĩcara ĩrĩa mũndũ acagũrirwo oĩ nĩguo arĩkora, nĩ acoke kũrĩ mũmwandĩki mũmũikĩria wa kura amwĩre nyongerera kĩ, maiguithanĩria kũu rĩ, matiũke haha moigie mũndũ arongereirwo kĩgwa. Thĩna witũ nĩ ambunge kana thĩna witũ nĩ media, bwana Nyakera? Ni ndirona ta media rĩ yo thĩna. Tondũ mbere twambirie the first thing twarĩirie ũhoro wayo nĩ ũhoro wa arimũ gũkorwo matirandĩkwo, na twauga thĩna ũkoretwo tondũ thirikari ndĩrĩ na mbia, koguo ndĩngĩhota ĩkĩhingia maũndũ mothe. Na twacoka twaria ũhoro wa institutions, kũ respect the different institutions nĩguo thirikari ĩhote kũruta wĩra wega ĩtagũkorwo institution nĩ cirahũrwo from different sides, and that's why SRC ĩrĩ hau. And ũkĩrora niĩ ona niĩ ngiuma private sector rĩrĩa ndarĩ bengi ndarĩhagwo makĩria ya mirioni 2, ngĩũka gũkũ kwa PS ngĩheo 800,000, no no ndamenyaga atĩ ona ndĩ kũrĩa vetting nĩ ndoririo rĩu maica maku magũcenjia atĩa, na nĩ ndamenyaga atĩ ngũka kũheo mũcara mũnina nini, no na ndamenyaga ningĩ ndĩroka gũ serve mũingĩ. Koguo he rĩmwe na nĩkĩo ũrona andũ ĩgĩtuĩka ti sensationalized, nĩ andũ kũigua maturĩtwo, tondũ thaa ici ũrĩa economy ĩhana, thaa ici maũndũ ũrĩa me maingĩ, arabu ũkona kwĩna andũ arĩa mareyongerera through the system ĩrĩa ĩrĩho, not through the institutions. Rĩu hau nĩho hararakaria andũ, na koguo media ĩra pick up anga ĩyo ĩ mũingĩ-inĩ, tondũ nĩ nyingĩ tũkĩaria ma, tondũ economy ndĩreka wega, andũ matuĩkĩte very hopeless in many ways. Koguo anytime marona he mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩmatongoria akĩrora handũ ha kũmarora, makaigua ũhoro ũcio. No reka nyongerere njuge atĩrĩrĩ, one point. No twambe tuwe niĩ ndĩ mũteti rĩ, and I want to promise you this between me and my God in heaven, I cannot call a statement in the grassroots na andũ a media matinjũrie watũtiga atĩa, nĩkĩo ũgũtũnengera ũkwenda tũthondeke atĩa. I'm saying this before my God in heaven, Ngai anjigue kana nĩ ũhoro wa ma. They are the most corrupt people also in the ground, na nĩ access ũguo ndoka kũheana status cia gwakwa constituency kana county ũrĩa kũhana, no nĩ megũka manjĩre watũtiga atĩa kana nĩkĩo ũratũnengera, magacoka makoya nyamũ ĩyo ongorwo nĩ ndataki governor nĩ maũndũ marĩa areka ma mahĩtia, akamahũrĩra akamera nĩ wohano ndĩraheana, akamahũrĩra akamera mũtikarute nyamũ ĩyo ĩ ũkaimũgĩre kĩ, ũkaimũgĩre gatungatungu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nũgũ yonaga ũcũnũku wayo ĩrĩa ĩ mũtĩ igũrũ, no ĩrĩa ĩ thĩ wayo ndĩonaga ũcũnũku, ĩgeciria ĩyo ti njũnũku, no ithuothe tũrĩ acũnũku. Na nĩkĩo mũthweri augire nũgũ yonaga kundule la mwenzake bila limechafuka, lakini nyani haoni kundule. Yes, haoni kundule. Ithuothe rĩ ndutige kwĩyeheria gũtuĩka atĩ we are very clean, we are all sinners, nĩ twĩtĩkĩre kuga atĩrĩrĩ, let's come back and let's talk the truth. I mean the parliament, I know that problem which goes there. Koguo we ũretĩkĩra atĩ wĩra witũ nĩ kwandĩka propaganda? No, ndiretĩkĩra kwandĩka propaganda. Na rĩrĩ, na no ũndũ nĩ rĩ mũgũrũki nĩguo. Na nĩ wega tũ understand atĩrĩrĩ, o ũguo ũrĩa twaiguithania haha, tũtikagucane ta andũ wĩ media na ndĩ mbunge. Ndauga atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ, can we correct ourselves? There is a problem, na no ndauga ona mbunge ĩyo ĩna andũ different, na no twaigua media na mũthurani nauga haha ona ĩna andũ kĩ, ĩna andũ different. Let's agree there is a problem. Can we teach ourselves to talk the truth? Nĩgetha tũhote gũtongoria bũrũri ũyũ. Kĩũria kĩngĩ ngwenda kũria tondũ mũcimwa nĩ ũrehire point ĩno, na nĩ point njega na nĩ tũmĩarĩrĩirie haha nginya twĩna Wangeci rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ culture itũ na ũguo wauga atĩ ta rĩu wathiĩ ground-inĩ to media ũgwĩtia mbeca na nĩ waria ũhoro nginya wĩgiĩ harambĩ na kĩ, ambunge nĩ mara deserve kuongererwo mbeca nĩgetha gũ service maũndũ ma gĩthemba kĩu. Nĩ tũgũkinya hau nĩgetha tũrie kĩũria kĩu, no thaa ici twambe tuoe thimũ. Kameme TV, ngura. Ndung'u wa Mbũrũ. Good morning sir. Morning too. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Cio nĩ ngura wa Thĩka. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ngura ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ĩĩ ndĩkĩambe ũngĩthĩria gana itũ tambĩrĩirio nĩ mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri. Ndagĩthĩka my brother. Ĩĩ ni thengiũ mũno nĩ mũratwarĩria wega na ngona nĩ mũragwa mwena witũ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ Ndung'u. Haha kĩrĩa mbunge nĩyo ĩna mahĩtia. Andũ a media me right. Tondũ rĩrĩa matũmũrĩkagĩra maũndũ ithuĩ Wanjikũ tũkamenya na gũkũ tũrĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ matige kuga atĩ media nĩyo njũru na ũguo maigĩrĩra media mũthenya wa ira. Ngoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro wa maiganania rĩ, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ nginya ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ mararĩrĩirio mbunge rĩ, hĩndĩ ĩyo mararegire kuga atĩ media nĩ njũru nĩkĩ. No rĩrĩa hoka ha mĩcara ũrĩa marenda kwĩyongerera mĩcara rĩ, media yathũkĩra kũ? Ũguo niĩ reke njuge media nĩ njega na nĩyo tũrehagĩra ũhoro na maiganĩre na mĩcara ĩyo maheagwo. O ta ũguo mũithĩrania arauga rĩ, nĩ magoka gĩcana gũkũ mũciĩ makoria Wanjikũ. Tondũ maũndũ mothe mareka Wanjikũ nĩwe wamathurire na makĩmwĩra umĩra kumĩra, no maũndũ marĩa mareka matibataraga kũria Wanjikũ. No maraiga nĩ mekuongerera maiganania matiroka kũria Wanjikũ. Maraiga nĩ mekuongerera mũcara matirenda kũria Wanjikũ. Nĩkĩ gĩgũtũma Wanjikũ ndakarakare? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ngura. Geithia mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ngũmageithia mũno media ĩ right. Asante sana. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Elder Msanii. Hello my brother Ndung'u wa Mbũrũ. Good morning sir. Wega mũno nĩ Elder Kirobi kuma Maĩ Mahiũ ngeithĩria njamba icio mũno. Aya, mwageithio mũtigeithĩrie. Ĩĩ. Na atongoria acio angĩ. Rĩu Ndung'u rĩ. Yes sir. Andũ ambunge aya aitũ rĩ. Ĩĩ. Ndikiĩ kana nĩ kũmenya gĩthũngũ rĩngĩ rĩu tũrakĩonekana tarĩ tũtakĩũĩ gĩthũngũ ithuĩ andũ a gũkũ macinani. Ehe. Tondũ ũrĩa ndaigua hau tũkĩrwo atĩ anga ti mbeca cirongererwo anga nĩ kĩĩ kĩrekwo rĩ. Ĩĩ. Hau nĩ ndona tũtinatwarithio wega hau nĩ twanyitwo kaĩ tũtoĩ gũtaũra mohoro Ndung'u. Ĩĩ. Na no nyende ambunge aitũ magakoragwo mekĩria mũno na angĩkorwo ũndũ ũrĩa wothe mareka mbunge Ndung'u wa Mbũrũ kana nĩ tũgũtuĩka atĩ ithuĩ tũtirĩ wĩra wa mũmbunge kana nĩ tũĩ kana tũtiũĩ ithuĩ tũĩ atongoria twa mathura rĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ithuĩ twa mathura twĩ mũingĩ koguo tũrabatara mathiĩ kũrĩa nĩgetha matũ represent na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na no njuge Ndung'u wa Mbũrũ angĩkorwo mũmbunge akĩingĩra mbunge nĩ aramenya ũndũ ũrĩa athiĩ kwaria kũrĩa kana gwĩka kũrĩa, niĩ ndĩ kĩrobi Maĩ Mahiũ gũtirĩ ũndũ ũcio ũrahutia. Na gũtirĩ ũndũ ũcio kũndeithia ona ũrehe na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ niĩ no ndĩrĩũruta mahĩtia. Ĩĩ. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, haha tũtige kwĩrwo atĩ ti mbeca cirongererwo kana ti kĩ mareka. Ona korwo na angĩkorwo ti mbeca mareyongerera Ndung'u wa Mbũrũ rĩ, niĩ ndirĩ ndona mbunge maikarĩte thĩ mena hinya wa kũhĩtũkia mawatho makauga mũcara ũrĩa tũheagwo nĩ mũingĩ nĩ ũrutarutwo kana allowance citũ nĩ tũrutarutĩrwo. Ĩĩ. Haya, thengiũ ũcio nĩ Msanii Kĩrobi. Thengiũ mũno Msanii Kĩrobi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Ke tũigue kijana msafi kuma kũrĩa Kĩamũtũgũ. Nĩndagũkĩria Ndung'u wa Mbũrũ mũrĩega. Kĩrĩnyaga Rising, good morning sir. Nĩ kwega mũno Ndung'u wa Mbũrũ ĩ, nĩ kijana msafi kuma Kĩamũtũgũ. Ĩĩ. Na nĩndakethia atongoria waithĩra mũithĩrania amwe. Nĩ twakethĩka mũno abai. Ĩĩ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkethĩka na gĩ. Andũ mũgwethaga ku Oi, na harĩa ũrĩ ũmũthĩ network. Kijana msafi? Ĩĩ ndĩrathiĩ kwĩ niũ. Oi, harĩa ũrĩ ĩyo network yaku harĩa ũrĩ brother. Haya. Kijana msafi ũgwetha kamũtĩ ke hau ũguo hakuhĩ wambe wambata hau igũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega. Reke thome message iria wandĩkĩte harĩa ũguo Facebook. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia anjĩrĩirie na kuga we nĩ amaka nĩ ambunge gũkĩrĩra media. Alicia Nyagũthiĩ nake akauga atĩrĩrĩ, tigai kũingĩrĩra andũ a media nĩ ũndũ mũtirenda media ĩtũrehe ĩtũrehere maũndũ marĩa mekuo mũikarĩre mũingĩ tondũ nĩ mũkwĩhĩtithia nĩ mũkwĩhitha Wanjikũ ndakamenye ũndũ. Anne Kimondo nake akauga atĩrĩrĩ, icio nĩ mehemehe ciao korwo niĩ nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga mũndũ ona nĩ mũndũ ona nĩ ararĩhwo ũru ingiuga mũndũ ona nĩ ararĩhwo ũru ainũke akarĩme. Benjamin Kamara aca ambunge nĩ mamũrĩkwo biũ nĩgetha tũmenye ũma wa ndeto. Njũgũna Njenga nake akauga atĩrĩrĩ, andĩki matirĩ na mahĩtia tondũ no nginya matũrorere ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Adimilo Keng'ori wa Magumu nake akauga atĩrĩrĩ, ambunge nĩo celebu thikũ ici gũkĩra nginya magavana, nĩo nginya maraiguĩka magĩthiĩ nja wa bũrũri gwetha gwetha irio special. Tũraiguĩte marahũthĩrĩte mbeca cigana gũthiĩ Rwanda kuona mũbira. Kuria Minyaru nake akauga atĩrĩrĩ, media nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ambunge arĩa corrupt blackout nĩguo mũingĩ ũgatiga kũmamenya. DJ Mark Japeza akauga atĩrĩrĩ, hakwa nguona hatirĩ kĩndũ ta kĩu, andĩki a mohoro nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na wĩra wao. Ũrĩa njũĩ ũngĩrwo ma mũndũ nĩ aiguaga nĩ ahutio. Thaa ici nĩ tũĩ kwĩna bill ya mĩcara na hau hatingĩcenjia. Ngwĩciria ithuĩ andũ a media twĩ harĩa twĩragwo damned if you do, damned if you don't. Twanjĩrĩrie nawe Bwana Irũngũ, comment yaku ya mũthia nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Yeah, I think mbere oguo tũkũgwetaga ũhoro nĩ ũcio wa institutions. I think mathĩna maitũ maingĩ nĩ ũhoro wa strengthening cia institutions citũ, na maũndũ-inĩ mau merĩ twaria. Koguo wakorwo nĩ ũhoro wa ũcio tũkuga ũhoro wa transport, no nginya institutions iria ciĩho ciheo kĩrĩa flexibility ya kũruta wĩra na cituĩke strengthened. Wakorwo nĩ ũhoro ũyũ ũngĩ wa mĩcara, no nginya institutions iria ciĩho cia SRC na iria ingĩ cikorwo cikĩheo space ya kũruta wĩra, because planning nĩ njĩke gũtirĩ maũndũ-inĩ marĩa maingĩ, tondũ wakorwo nĩ ũhoro wa mĩcara planning nĩ njĩke, thirikari ĩkamenya mwaka ũyũ tũkũhũthĩra mbia ici. Koguo kwambĩrĩria gũcenjia in the middle, hau nĩho tũrona tũkĩũra nĩ ũndũ wa mĩbango. Tũrũmĩrĩre mĩbango na to strengthen institutions. Thank you very much. Ĩyo nĩ point njega mũno Bwana Nyakera. Waithera. Ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Na ngwĩciria wĩra ũrĩa media ĩhũragĩrwo kuma tene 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 tene, no gũtuĩka ya nĩ ĩranĩrĩra, na ũcio nĩguo wĩra wayo kwĩraga mũingĩ ũrĩa gũtariĩ. Tũkĩrĩ arĩa mangĩkorwo me waru ĩmwe mbuthu gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ rĩ, twamũthaitha eherai ngũnia-inĩ, mũtige kũbuthia ngũnia yothe. No tũririkanie mũmbunge, hiti ona ĩ ngoroku ndĩrĩ yarĩa mwana, uchumi ndũrĩ ũragĩra. Rekei tuone mũgĩka maũndũ na mũkĩaria maũndũ megũteithĩrĩria gũthondeka bũrũri, kwĩrũgamia kĩũteti, andũ kũnyitanĩra kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo ũkabira, tuone mũgĩteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri kũhũrana na ungumania na kũgeria gũthondeka institutions citũ igĩe na hinya, tũhote gũthondeka mawĩra nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone mawĩra, mũtigage gũthiaga kwarĩrwo rũhĩ kũu mũrauga mũthiaga kwarĩrwo rũhĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mũtokaya, ĩka ta mũhunjia wa kwanyu, thiĩ wĩte harambĩ, wĩre andũ arĩa magũikĩirie kura moka makũgũrĩre mũtokaya ũhũthagĩre tondũ nĩ wĩra wao ũraruta. Otherwise ti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩcara kana kwambĩrĩria rĩu mwaremwo nĩ kũhũra. Tene nĩ maracokanĩrĩire, Wangũnjiria tarĩ kuo nĩ maracokanĩrĩire na makauga president akorwo nĩ arenda twĩke ũũ no nginya twĩke ũũ. Akorwo ngundi nĩ iraremire gũikio na kũu rĩ, runagĩra harĩa hahũthũ, tigai rĩu kunĩrĩra media-inĩ. Nĩ ũraigua mũingĩ nĩ ũrakenio nĩ wĩra ũrĩa media ĩraruta, no na inyuĩ nĩ mũĩ ĩtangĩrĩ kuo maũndũ maingĩ rĩu andũ mamenyete ũmũthĩ nginya gũtaũkĩrwo nĩ bata wa itĩ icio cianyu na mawĩra manyu ũrĩa magayanĩtio kũringana na honge iria twĩ nacio, wĩra wa governor, wa MP, wa MCA, andũ aitũ matingĩmenyete. Ũguo honge ici ciothe, kana nĩ rwa judiciary, kana nĩ rwa bunge, kana nĩ rwa executive, kana nĩ rwa media, o rũhonge rwĩna bata, nĩ tũtigei kũrũa, tũnyitanĩrei ithuothe twake bũrũri. Tũrĩkĩrie mheshimiwa. Well, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kũrora one, njambe njuge niĩ ndĩrarĩ kuo na njuge me I don't support ũhoro wa gũtuĩka atĩ andũ meyongerere mũcara ta bunge, tondũ mũndũ agĩtonya nĩ amenyire kĩrĩa athiĩ gwĩka atĩ waigua ndũkũiganĩra mũcara ũcio rĩ, no wĩke. Moi anjĩrire mũthenya ũmwe akĩnjĩra bũrũri ũrĩa ũgatonya mawakiri na kĩ matuĩke nĩo me bunge nĩo me kũrĩa kũngĩ nĩ mũkarĩra. Today I can tell you that is the biggest problem we have, tondũ nginya judiciary nĩo maratongoria corruption na maũndũ marĩa mangĩ. We have that problem. Niĩ I can serve without even salary because niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo and that's how I do. Na gwakwa grassroots, me I don't give money. Ona ciringi 50 ngĩka campaign, na kura ciakwa nĩ ciongererekaga tondũ ndutaga wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. No haha nĩ ngwenda gũ challenge mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. Kuma ũmũthĩ we Wanjikũ na inyuĩ media na imũmũrĩke, nĩ kandi cigana ikoragwo wabici ya mheshimiwa cia Saturday, Friday, Saturday na Sunday cia harambee? How many are they? Mũjumbe andĩkĩtwo Arutage wĩra wa makanitha harambĩ, arutage wĩra wa mathiko, arutage wĩra wa maũndũ marĩa mangĩ kana wĩra wake actual by the constitution. Nĩ wĩra ũrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta. We need also to focus that. Matige kũgamba ũtongo wa mũthia nĩ ekugĩte. Reflection ya bunge rĩa twĩnayo, it is the reflection of the people who elected them. Ũguo nĩguo mahana. No ũrĩa Wanjikũ atareyona we kundule rake ũrĩa rĩhana, arona kundule la mũjumbe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. But all of us, we are sinners. We need to rectify. Na niĩ ndĩ mũmbunge no ndĩretĩkĩra ngauga atĩ kũrĩ andũ matarĩ ega ona bunge ĩyo. Ona tarĩ ũkoragwo atĩ ciringi 10,000 na kĩ kũhakanwo. It is true. Those things were going through there. It is a shame. It is bad for doing that. No andũ aitũ mendete maũndũ marĩa moru kwĩ maũndũ marĩa mega, na nĩkĩo mambire Jesu. Jesu emũhonokia maugire tũrekererio mũici, no Jesu ekete ambwo. We are all sinners. Let's accept mumenye wĩra wa mũjumbe nĩ ũrĩkũ na wĩra ũrĩa agĩrĩire. Don't put them pressure. Ta andũ amwe arĩa wikire na matarĩ na source ingĩ cia gwĩka atĩrĩ, cia gwetha mbeca rĩ, you see mũkũmabothi mathi makaiye, maiye CDF cianyu, maiye mbeca cianyu kũrĩa mewĩka atĩ cia mawĩra marĩa mangĩ, ta andũ a kũma push kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire. It's 100% mbeca cia kanitha cia Kaisari nĩ nĩo Kaisari na cia thirikari ciĩkete ũguo. That one it is 100%. Na ĩkĩo ndĩra defend deputy president wakwa, ndĩronire agĩchallenge gũtuĩka atĩ nĩ aruta mbeca kanitha-inĩ. Kanitha gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, we wathi kũnyua njohi ũrorera gũtwara gĩcunjĩ gĩake 10 katwara gĩcunjĩ gĩake 10 gĩake. It is automatically the churches we must build, tondũ nĩcio iratũrehe nao foundation njega harĩa andũ arĩa tũratongoria. Andũ acio mangĩhonoka acio ũkĩmahe ũhoro wa ma nĩ megũkorwo marĩ andũ ega No na rĩu matigũgwĩtia mbeca. Icio harambĩ cia kanitha na mathukuru nocio na mathiko na kĩ nocio ũrauga ningĩ nĩ mũretwo nyingĩ mũno. Githĩ ndiakiuga handũ auga atĩrĩrĩ, kanitha it is automatic, we must do the churches tondũ we are their members, all of us. Kĩrĩa ndĩrarega rĩ nĩ maũndũ ma thibitarĩ nĩ burĩ, nĩ ũkĩre gwĩtia mbeca cia thibitarĩ. Mathiko ũgakora atĩrĩrĩ, mathiko Endelea mũthenya mwega, ũgakora andũ a Bahati Mheshimiwa. mathiko ũgakora mathiko mara mũndũ gũthikwo no atũmĩre ciringi 50,000 kana 100, no ĩgathondekwo ũkaigua nĩ 200,000 Uga ũhoro nĩgetha Mheshimiwa. mũthike mũndũ no ũtigwo na kĩ, Uga ũhoro no ndũkarengwo. ũtigwo na mbeca. Uga ũhoro ndũkarengwo. Well, ngwĩra andũ a Bahati ndĩho, ndĩrokire twendelee kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na tũikare andũ a Bahati ũrĩa tũikaraga. Ciatha ikĩhũrwo iria ingĩ, ithuĩ andũ a Bahati no wĩra na gwaka macukuru na gwĩka maũndũ marĩa Thank you, mothe thank you. Asante, asante mheshimiwa. Thank you mũno Waithira. Thengiũ na nĩ wageithio nĩ mwanake wĩtagwo Mũbĩa ũrĩa ũkũrĩa Ndageithĩka, Mũrũka. asante sana.